Ani tuwe mwathani Saitani acokete kuingirira ni yaku ngetha tugucokeria ngatho tware kanitha waku wothe uri tambite thi yothe tukiririkana mubishopu witu ore Sapit uria mwathani athiite na mbere na gututongoria na kunyitira bururi uyu na mahoya hamwe na kamunyita mbaru ona ningi tutingirirwo ni gucokeria ngatho ni tondu uguo mwathani watuheire bishopu witu Charles Muturi hamwe na kanitha wa Mount Kenya South Diocese ni tondu mwathani ni tuonete matunda na tukona uthii wa na mbere wa kanitha uyu na uguo turacokia ngatho ni tondu wa maundu maria mothe maumanite na utongoria wake hamwe kanitha witu twaririkana o akiuriwa mwathani tukiririkana mutungatiri witu Chris Mugai ni tondu utongoria wake mwathani na ithuĩ tukagunĩka na ũrĩa kĩrĩa mwathani atutongoria nakĩo mwathani na nĩkĩo mwathani tũtingĩrĩo nĩ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire hamwe ikundi ciothe cia kanitha nĩtwacirehe mbere yaku twambĩrĩire na arĩa anini mũno Sunday school tugoka teens na tugoka youth hamwe othe tũkamarehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha mwathani tũtuĩke kĩonereria kĩega gĩa kũmonia njĩra ĩrĩa njega ĩrĩa gũtũma makirire nyũmba-inĩ yaku tugacoka tukarehe atumia thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani arĩa matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno tondũ tiga nĩ atumia mĩciĩ itũ ndĩngĩrũgama tukauga nĩ wagĩrĩire ithe witũ hamwe na athuri mwathani tuoka mbere yaku kũmera atĩ ona rĩu twĩ hamwe nao nĩ tondũ mwathani nĩ ũtũhete na ithuĩ ituge cia kanitha tukauga nĩ wagĩrĩire ithe witũ macio mothe twamaturanĩra magatuĩka kĩndũ kĩmwe tukauga atĩ twambarĩtie ngoro citũ na igũrũ nĩgetha tũgũthathaiye ihinda rĩrĩ mwathani twene na moko-inĩ maku tũgĩkorwo nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen. Rĩrĩa wanjonirie kũhoya nĩ ndakenire meibata rĩakwa kũrĩwe igũrũ rĩkũrĩnga waiguaga mũndũ titũhũ gũturagia andũ kĩthaitha Ngai titũhũ gũturagia andũ mwathani agocwo hamarĩtwa njĩtagwo Peter Ndicwa Kamau muthuri muhonoki mwathani agocwo twarũgama haha kũhoera bũrũri mwathani agocwo reke itũhe bũrũri thĩinĩ wa Jesu Kristo baba tũiga titũhũ gũturagia andũ tũgũthaitha mwathani watũkĩrania na Jehova matu-inĩ baba reke ũhũĩra ũcio baba ũtuĩke mũhũri witũ Ngai baba mwathani wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru Jehova Ngai tarora athuri aya nĩ athuri a 28 baba maikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene makĩgatha rĩtwa rĩaku magĩgũcokeria ngatho makiuga baba nĩ wagĩrĩire baba nao nĩ wathuria baba marathimeno makiuma na magĩcoka Jehova matu-inĩ baba tũgĩthagira gĩtau kĩa ũthamaki nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai twaũneana moko-inĩ maku Ngai baba bũrũri witũ baba nĩ ũĩ kuma mũico kinya mũthamaki baba tũkambĩrĩria baba mũthamaki ngumo na ũgooci nĩ ciaku mũthamaki rathimaga ndungata ciaku rathima arĩa marahunjia kiugo gĩaku mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki baba bũrũri witũ Ngai baba rĩ nĩ ũgĩte kĩgĩgĩ Ngai baba nĩ ũgĩte wĩiguano mojo matu-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũhũna nda ciao mũthamaki Jehova matu-inĩ ririkana bũrũri witũ mũthamaki kuma Mount Kenya mũthamaki tũrathima baba maũndũ mothe baba harĩa tũrĩ baba rũrĩ tũraikũba tũrehotana mũthamaki tũtetia thirĩ waku na ũriri waku reke tũhunjie kĩrĩa kĩrĩa tũgĩrĩ baba rathima athuri a Jehova matu-inĩ nĩarĩa maikĩre kĩgongona-inĩ gĩaku magũthĩna magĩũkara Jehova matu-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ rathima bũrũri witũ Ngai kuma Ngoku kinya karĩa Batura oi Ngai mũthamaki kinya irĩma cia mũikũrũko wa irĩma cia Nyandarũa mũthamaki tũromonekagĩra baba nĩ ngũthaitha mũgina maintia ngoro cio megũthaitha Ngai baba nĩ ũndũ ũrĩa kũrathiĩ bũrũri witũ ciana citũ baba ciagĩte maũndũ maingĩ Jehova matu-inĩ baba ciagĩte mwĩhoko ona ithuĩ athuri tũkĩinũkwaga mwĩhoko wa kũringwo nĩ kuma ona kana nĩ gũtonya twetia wega thĩinĩ wa bũrũri witũ ona mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ yothe mũthamaki twetia ũhotani waku Ngai baba reke macio mothe baba rĩ no tũkaiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa wa Jesu Kristo mũthamaki ũndũ wĩ Ngai baba nĩwe Jehova Ebeneza nĩwe Jehova Jire nĩwe Jehova Rafa nĩwe Jehova Donai nĩwe Jehova Nisi nĩwe Jehova Sama haruke hinya waku baba reke hinya waku ũcoke ũca thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe Ngai baba agĩtũmi gwĩ Ngai reke ũtũhingie maũndũ mothe baba rĩ na warĩ tũruga nĩ thengwe tũkumia waku o wega ino tũgira mũ Jesu Kristo twacokia ngatho amen. Ngatho cia kiumia na
wina tithe na thanksgiving ehatirie tukwambira kurehe ngatho cia kiumia tucoke turehe tithe na pillars tuheo rwimbo ngatho muno mani nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Mwathani Ngai ũtwĩkaga na nĩ ũndũ wa mĩatũka-inĩ mĩingĩ Mwathani Ngai ũrutaga andũ aku nĩ ũndũ wa mĩbango mĩingĩ mũno Mwathani tũbangagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru Ngai na ũgatũhatũra. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ aya Mwathani moka ngoro ciao cina ngatho mũno na cingenu igĩkũgocaga mũno Mwathani nĩ ũndũ wee wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Koretwo hamwe nao Mwathani kiumia kĩgima, andũ aya nĩ mathiĩte mawĩra-inĩ, andũ aya hingũrĩte mawĩra mao, andũ aya nĩ mahũthĩrĩte ngari Mwathani na indo citiganĩte, andũ aya Mwathani Ngai nĩ makũhoete Ngai na ũkaigua mahoya na ũkahingia, andũ aya Mwathani nĩ ũmamenyereire na ũkamenyerera andũ ao na no ũmahete indo Mwathani iria Mwathani Ngai mahũthagĩra, Mwathani ũkamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũkamahe maũndũ marĩa mothe Mwathani Ngai mendaga, moka Mwathani maturanĩre ngatho icio Ngai nĩgetha Mwathani makwĩre nĩ wega. Yamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa Mwathani Ngai agũcokeria ngatho nĩ ũndũ waguo, kana nĩ mahoya ũcoketie, kana nĩ wĩra ũrathimĩte, kana nĩ mĩrango ũhingũrĩte, kana nĩ thabarĩ mũndũ athiĩte na agacoka wega, kana nĩ andũ ao Mwathani wĩkĩte maũndũ mega. Ngai amũkĩra ngatho ici na wamũkĩre andũ aya na wamũkĩre igongona rĩao na ũthiĩ Ngai na mbere na kũmarathima akĩmaneana moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩao ona kiumia gĩgũka. Barane hamwe nao mĩhang'o-inĩ yao na mawĩra-inĩ mao, no mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao nĩ ndagũthaitha, na nĩ ndarĩria andũ aya kĩrathimo o hamwe na nyũmba ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio na njĩra gatĩrĩ mũthembu ndekĩkaga nĩguo nyone wega. Mũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kana nĩ kĩa mbere? Kĩa mbere? Aya, tithe. Mũndũ wothe wĩna tithe na pira ũkai nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũhoere wĩra wa moko manyu. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩ
ekaga magegania auyurite hinya na nekio ngoro yakwa ĩyoire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũwe igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũwe. Kĩra ngatho citũ Ngai nĩ ũndũ wa andũ aya moka na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani mahete kuma kũrĩ wĩra wa moko mao. Meheria 90 moya 10 Mwathani Ngai marehe mekĩra bahasha, na arĩa amwe Mwathani matũma na thimũ, angĩ Mwathani moka na pillars ciao Ngai nĩgetha moka manyitĩrĩre wĩra waku. Ngai ndahoya tondũ we wĩ wa ma, na we Ngai ndũhana mũndũ wa thĩ ũrĩa ugaga ũndũ na akaga kũhingia. Na we Ngai kaba ũtige kwambĩrĩria ũndũ tondũ ũndũ ũrĩa wothe wambagĩrĩria nĩ ũrĩkagia. We Ngai ndwĩyugithagia, wauga nĩ ũkũrathima nĩ ũrathimaga, we wauga nĩ ũkwambararia nĩ wambararagia, we wauga nĩ ũgũtĩithia mũndũ nĩ ũmũtĩithagia, we wauga nĩ ũkũhe mũndũ kĩrĩa Mwathani arahoya na arerirĩria nĩ ũmũheaga. Ngai na ũndũ wa wĩhokeku ũrĩa Mwathani andũ aya meka, na ũndũ wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na pira ciao, na niĩ Ngai ndahoya wĩonanie igũrũ rĩao, wĩonanie igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani, wĩonanie igũrũ rĩa mĩciĩ yao, kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai marahoya, tondũ we nĩwe mũheani wa maũndũ mothe na indo ciothe. Ngai ũrothiĩ na mbere na kũmahe nĩ ndagũthaitha, marathimĩre wĩra wa moko mao, o ũrĩa ũmwe wao Mwathani ekaga. Mawĩra mamwe mao mahota gũkorwo me thĩ mũno, mangĩ Mwathani mahota gũkorwo matirĩ na baita nene, ona angĩ Mwathani magũkorwo mawĩra mao matirathiĩ wega. No Ngai nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrĩa Mwathani warathima mũndũ nĩ wamũrathima na ndangĩrumĩka. Wĩyoere andũ aya nĩ ndagũthaitha, manengere kĩrathimo gĩaku mawĩra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, na ũngĩkona ũru Mwathani werekeirie andũ aya kana mĩciĩ yao kana maũndũ mao, Ngai ũkaũkanja na Ngai ũkaũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ aya nĩ arathime a Jehova. Ndamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndathimĩra wĩra moko makwa, ndahoya na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimire wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Baba. Ngai mũrathimire no tuthiĩte wega twĩ section-inĩ ĩyo ya mahoya. Nĩ ngũria mchungaji he certificate ekũhoera na ahoere ene certificate. Nĩ makĩrehwo acio mekũheo certificate ũrĩa tũkugĩte, no tũrũgame tũheo rwĩmbo makĩharĩria. Watiai matawa manyu sodo dumanegoka